Mũthenya wa ira nĩ atarĩirie ũrĩa arakoretwo anyitĩtwo mĩgwate kwa ihinda rĩa mathaa 120 nĩ thikũ 5 kĩrũmanĩrĩrio, na aratarĩria ũrĩa araiguaga moko-inĩ ma andũ arĩa maramũnyitĩte mĩgwate. No nĩ kũrorio atĩrĩrĩ, no ũrahenania, who is fooling who? Tondũ mwonjoria ũgwĩtwo Njeri arĩ gatagatĩ ga thũgũrĩ ĩrĩa ĩrehete kĩhĩngĩca ya maguta ma dithũrũ ma mũigana wa ciringi birioni 17. Maguta maya marutirwo oro kũrĩa Saudia, rĩngĩ ningĩ gũkerĩkana mararutĩtwo bũrũri-inĩ wa Turkey, magĩũka na meri gũgĩcoka gũgĩtuĩka oiga maguta make nĩ magirio gũkinya gĩcukĩro-inĩ, na andũ a kũrĩa rũhonge-inĩ rwa icukĩro cia meri nao maroiga maguta maya matirarĩ ma mwonjoria ũyũ. No nĩ aracokire kumĩra mũthenya wa ira, aroiga kũrĩ na andũ mamũnyitire mĩgwate thutha wa gũthiĩ kũrĩa gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa mbũtũ ya ũtuĩria DCI barabara-inĩ ya Kiambu, na akĩandĩkithia ndũmĩrĩri atĩ kũrĩ na andũ mamwĩkĩrire ngari-inĩ akiuma kũu, makĩmuoha maitho, magĩcoka makĩmũtwara kanyũmba gatarĩ na ndirica no nĩ karĩ na thitima, kũrĩa araikarire kwa ihinda rĩa thikũ 5 irũmanĩrĩire. Njeri aroiga arerirwo maũndũ nĩ matatũ, acagũre maũndũ matatũ, acagũre muoyo wake oime gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, kana acoke oige maguta marĩa araugĩte nĩ make ti make na etĩkĩre kũmaneana. Nĩ agĩtarĩirie kũringana na ũhoro ũrĩa ũraheanirwo nĩ wokiri wake wĩtagwo Cliff Ombeta, ũrĩa maroimĩrire nake mũthenya wa ira, atĩ onekanire hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa Jumatatũ kũrĩa gwĩtagwo Nyayo Estate mwena wa Embakasi kũrĩa ararire, na kũrerĩkana hĩndĩ ĩyo nĩ akorirwo ahetwo ũgitĩri nĩ maabitha a borithi arĩa metirwo, no nĩ makorirwo makĩmwĩra atiganĩrie kĩũndũ gĩkĩ tondũ kĩahota kũmũrehera thĩna, na etĩkĩre gũthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa kana kũrĩa bũrũri-inĩ wa Kĩarabu wa UAE mũciĩ-inĩ wa Dubai. Andũ arĩa moĩ Njeri maroiga onekire mathaa-inĩ ma thaa 4 cia ũtukũ arĩ na kĩguoya kĩingĩ mũno, no maroiga nĩ kũrerĩkana borithi nĩ matũmirwo kũrangĩra kũrĩa aikaraga, na wokiri wake wĩtagwo Ombeta aroimĩririe nake kũrĩa mwena wa Mombatha kũrĩa arathiaga igoti-inĩ, na aroiga ũhoro wake wa kwĩrwo ateanĩrie cira wa kuga tiwe mwene maguta nimekataa, nĩ ndarega. Aroiga niko na Ann Njeri na nĩ ndĩramuonire kũrĩa aratiganĩirio. Aracoka aroiga thirikari ĩroire maguta ma mwonjoria ũyũ kĩa hinya. No nĩ gũcokete gũkeyumĩria irũa rĩngĩ ona rũhonge rwa KPA rũkiugaga atĩ maguta nĩ ma kambuni ĩretwo Aramco. Kũrĩ na irũa rĩngĩ rĩronania maũndũ maya anga matiratwarana wega. Nĩ ndeto irathiĩ na mbere gũgĩthuthurio tondũ nĩ ũhoro ũrĩ kũrĩa igoti-inĩ. Na nĩ kũrerĩkana Njeri ona kũrĩ tarĩki 8 mweri ũcio ũrathirire wa 10 nĩathiĩte na makaikara thĩ na mũmbunge ũmwe akĩmwĩra ta menya tatwara cira ũyũ waku wa kũrĩa kwa maabitha a mbũtũ ya ũtuĩria ya DCI. Rĩu gũtiramenyekana kana nĩ Njeri ũraria ma, kana nĩ borithi mararia ma, kana nĩ andũ a KPA mararia ũhoro wa ma. Mbica yake karatathi-inĩ ka mbere hamwe na karatathi-inĩ ga kerĩ ciĩ haha, na icio nĩ ndaiga thĩ na